Ngatho cia mwanya muno mwiroreri ngucokeria ngatho niwe wiroragira tabarira ici citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urirorera video citu na ndurora subscribe gakoya subscribe na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera. Nie Ngeto Timo Castro na muthenya mothe tugo rakiona tukiri na Prophet Maina wa OTC twamwita tukorwo tukiaragia twi mwaka wa 2026 hena maundu maingi muno anaria 2024 2025 nginya 2022 2020 na kou 2019 he maundu maingi muno anaria na kiria giatuma tumwite ni thutha wa kuona uria maundu maragithie twakionaga uria agituraga hau gabere Favor na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na agacoka akauga ati he maundu Gachagua abatie gwika nigetha Favor yo ndikamweherere na that is one of the things iria ciatuma tukorwo tukimwita muthenya wa umuthi no tutanatereta ngari tutikiambe tumunyite ugeni amugeithia alafu tucoke tuthie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi. Karibu sana Prophet. Yes, kworote gutire na uru yeni uri uko ire uko na thayo. Okay ndiri uko wega ndire na uru mwathani no amenyereire kuma kwiriga nai nakio runo akihura thimuri ndigioke ihenya njigwe ni atia na nikiambe ngeithie mwiroreri witu njuge ndie na uru mbere yakwa ni njega na ina thayo na ni njui ona inyu o mundu haria ari Ngai ni amumenyereire na Ngai amurathime muno na mwikage maundu mega acoka mucokeria ngatho ni tondu uria mukoretwo mutwaranite na ithui mwaka ucio wa 2025 na riu twaingira 2026 no mwitikirite gutwarana hamwe na ithui tukaiga Ngai amurathime na mwike maundu mega na mwaka uyu wa 2026 utuike mwaka waku wa kirathimo utuike mwaka waku wa gikeno tondu Ngai witu ni atwendete. Amen. Ucokeria ngatho ni tondu andu aria mwana korwo mukirugama na ithui utunyitirira na njira itiganite gwaka kanitha Ngai wa moyo aromurathima na mwike maundu mega na riu nyambe ndirikania andu aya ati muthenya wa Friday no ya mweri 2023 tutigitie thiku igiri kana ithatu niguo tugakorwo na kesa nene muno kuria bypass ya Rwai kanitha wa Born Again headquarter no tongoragio ni ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC. Koguo ni turakunyita ugeni we wi kunene we wi gukuhi ugoka witikire tunyitanire na Ngai wa moyo na kurathima muthenya ucio no wakwariria mwaka uyu mweru na gwitigithukania na ikuo ciothe gwitigithukania na mirimu gwitigithukania na mitino iria ikoragirira andu tondu gutire kindu kiega kwiragwo rurimi ona no gukiugo kiugaga rurimi ni ruri hinya. Koguo rurimi ruria rwakwariirie guthira rurimi ruria rwagwathiriirie mirimu kana mathina na magerio ma mithemba maingi riu ndirenda ugoka wihariirie kwirutira igongona tondu tuko ucio ni muthenya na ithui wa kugarura rurimi ru rwaririe uru ri na ithui twarie kirathimo twarie gutura moyo na twarie maundu manene tondu Ngai witu ni ahotaga na ni ari hinya. Koguo ni ngenete muno no turagithii na mbere ni tugakorwo na channel ici cianyu ciothe tugakorwo twi live ni tugakorwo na Kameme TV. Koguo ni kesa nene no gagiuka no kinye tene mirango igakorwo ihinguritwo kuma 11. Koguo ndukegwatie na andu aria magiceragiro ni wega mamenye ria twagia no ndu andu ni mokaga muno wimenyere ndukanagithomere nja na njuge ni ngenete muno ni inyu na we ungienda gutu support kese guturihithia Kameme guturihithia maundu maria mangi makiri kuo no tugakena ngiri yaku imwe magana maku 5 maku 2 uge Prophet yo witu Prophet twendete ni tukumusupport tondu ona guthie ngarama ndehe Kameme yo hau ndirathie ngarama nigetha andu moke ndimahe uhoro wa Ngai ona no ugi atiriri reke nani nduike muhunjia na indo ciakwa na Ngai witu ni gukurathima na gwike maundu mega ona yo ngiuga ni guturihira ri uge ona ukuriha kuu ndukahe ri ni wega Ngai ni gukurathima na gwike maundu mega. Koguo no turabatara support na Ngai witu akiri mwega na no turathie na mbere na gwaka ruthingo haria rukwa ni undu wa uria kuragiukite kuio na Ngai witu ni tuthiete wega we urahota gutu support na ihiga rimwe kuma kware kure hau ni ciringi 50. Koguo we ni we ungitugurira pieces cigana uge ni kugura 10 ni kugura 20 ni kugura magana 5 magana 6 na undu ucio ni gukorwo i mwega na Ngai witu ni ukurathima na gwike maundu mega na mbere ungitu support nayo ni 0723 006 332 0723
006-332 ona yedi akimunyita ogeni nĩ tũgoka mũno na tũgakorwo twĩ live koguo andũ acio me Gulf magakorwo makĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ station ici citũ nĩguo na ngĩrĩ arĩa me Gulf rĩ matakahota gũka rĩ matũme andũ ao ĩni tondũ nĩ kesa itũ ya mbere headquarter ya mwaka mwerũ na ithuĩ nĩ twĩkaga kesa o kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũkĩarĩria mwaka koguo mwĩ karibu muno na nĩ tũgakena muno tũkĩnyitanĩra na inyuĩ tũgoce Ngai tũigue kiugo twĩrekererie Ngai na mahoya ũndũ ũcio nĩ ngaigua ngenete muno amen rĩu we nĩwe wanjĩta tondũ niĩ nĩngũkwĩraga ndiroka rĩrĩ ngũiguaga kĩũndũ o ũguo tarĩ kũgonderera rĩu ũkwenda atĩa niĩ rĩ nĩ wamenya ũyũ njĩtaga ndũmĩrĩri cia tũikaraga niĩ ndaikara ũguo ndeciria atĩrĩrĩ mweri ũyũ wothe nĩ ndĩrona maũndũ matarathiĩ wega na karirikana wanoka no ũgakorwo ũkĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na njĩra nene mũno na ũkaheana ũrathi wake na he hĩndĩ watwĩrire thaa ici hĩndĩ ĩyo thitha ici hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ arĩ na favor ya Ngai no he maũndũ atangĩka kana he maũndũ abatiĩ gwĩka nĩgetha favor ĩyo ndĩkehere na rĩu thaa ici rĩ nĩ tũrakĩona andũ othe nĩ marageria DCP andũ othe nĩ marauma nginya nĩ kũratwĩkĩte deputy chair wake nĩ arauma no nĩ arakiugire atĩ we ndaumĩte bado hihi kaĩ kũrageria atĩ kaĩ Gachagua atathikĩrĩirie mũgambo na nĩ njũĩ nĩ agũbuataga rĩu rĩ wa mbere rĩu ndeto ici irenda kwario kahora na ũgakinya kahora na mĩthia ya ciara tondũ Ngai rĩrĩa aria rĩ ũngĩaga kũigua mũgambo wa Ngai rĩ Ngai nĩ eheraga na niĩ ũndũ ndirarũgama rĩ na ndiheanaga atĩ ndũmĩrĩri Ngai nĩ akĩnjaragĩria kinya ndũmĩrĩri nene na cia andũ anene na ingĩona nĩ nditũ na ndihotaga kũigweta no Ngai aragia nĩgetha tũigue mũgambo na twathĩke tondũ nĩ atwendete ũngĩkaigua Ngai agĩkwarĩria na njĩra ya kĩroto kana mũgambo kana kĩoneki kana rwĩmbo kenera Ngai tondũ rĩrĩa wakorwo hatĩka-inĩ kana kwĩna ũru ũkũhetie mbere Ngai akwaragĩria mbere nĩgetha ũhoe rĩu niĩ ndierĩtwo kinya ngĩreherwo ndũmĩrĩri ngĩrwo kwĩna gĩkuũ kĩ mbere yakwa nĩwona mwaka mũthiru na ngĩrwo kĩrongoreirio ithembe kiuga nĩ gũthira ngoro itarĩ ho na mwana wakwa ũmwe no nĩ atĩrĩrĩ ndareherwo ndũmĩrĩri ĩyo rĩ ndiaugire Ngai aregire kũnjarĩria nĩkĩ na ndĩ mũnabii wareheirwo nĩ mũndũ ndareheirwo nĩ mũndũ ũngĩ koguo rĩ mũndũ ũcio ona akĩrehe ndũmĩrĩri ĩyo rĩ ngĩ-confirm wega ũhoro ũcio nĩ wama tondũ nani ndatungatĩtwo ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio nĩ nderĩtwo nĩ andũ erĩ me mabũrũri ma nja Amerika na mũndũ wĩ Jeremani na andũ acio matioaine koguo rĩrĩa nderirwo ũhoro ũcio nĩ kuoya ndoire ikinya rĩa gũthaitha Ngai ngĩhoya Ngai na ngĩiguithĩka ihoya rĩrĩa ndahoya rĩ Ngai nĩ eherie ũndũ ũrĩkũ nĩ eherie ũndũ ũcio nĩ nderĩtwo kinya nĩ nongoreirio maũndũ maingĩ mũno nĩgetha kĩgongona ona kĩahingũrwo rĩ gĩtikagĩe andũ na twahingũra rĩ na nĩ ndaiguaga kwĩna kĩũndũ kĩdry kĩa mũthemba ũguo no harĩa Ngai aguũrĩirie rĩ ngĩhoya mũno na nĩguo anga yahingũkire ona ndageragia kũhunjia ngaigua na nĩma ũhoro ũrĩa nderĩtwo rĩ nĩ wama tũkĩnyitana na kanitha tũkĩhoya na ngĩthiĩ kĩrĩma ngĩhoya kanitha ũkĩagĩra na andũ makĩrehe na tũkenete nĩ andũ othe majoinĩte headquarter kanitha wa Born Again na andũ arĩa othe ageni arĩa makoretwo magĩtũcerera nĩ mũnyonagia wendo mũno na ũrata mũnene mũno ngaigua gũkĩmwenda na ngaigua gũtũrĩra Ngai ũcio nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ mwega na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku koguo njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtungati nĩ mwega tondũ Ngai aigire nĩ ekũmũnengere bĩba nene mũno no nĩ kũrĩ maũndũ erĩtwo ambe eke nĩ Ngai na nĩ marĩa makinyire kũrĩ we na ngĩmwĩra waga gwĩka maũndũ maya rĩ bĩba ĩyo Ngai egũkũhe rĩ nĩ ĩgakweherera na nĩ ĩkarehe gĩconoko nawe na kanua gake agĩtumũra akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũguo wanjĩra nĩguo tũgwĩka na nĩ tũkwambĩrĩria na akĩnjĩra thiĩ mwambĩrĩrie kũbanga nĩwona koguo rĩ nĩ agĩrĩirwo kwamba kũigua mũgambo ũcio arũmĩrĩre mahoya marĩa erĩtwo nĩ Ngai ma gũthiũrũrũka tondũ o ũguo athiũrũrũkaga rĩ noguo agĩrĩirwo ambe athiũrũrũke na mahoya atanamba gwĩka campaign nĩwona no tũrĩa ndaugĩte atĩrĩrĩ BBI rĩ
Ngai araiga yambe rugame kwambe kugia na mahoya ma bururi no BBI ri uhoro wa nginya State House ri mwatwikire mambe meke mahoya ma BBI mari ki uhoro wa BBI ri coke twike mahoya ma bururi ngimera uguo tiguo Ngai arauga na nitukuingira thina-ini munene muno na nitukarira na hindi iyo ri ni State House ndakiaragia nayo magigikirira undu ucio na ni undu ndiakiri na hinya ri nie bata wakwa ri ti gwikinya mugambo kuguo njuge atiriri ndikwenda kuga bara iria iho kana uritu uria wiho he mutongoria witu wa Kirima ndikwenda kuga ni tondu woguo no njuge atiriri viva iria nayo ri ni maundu maria ndamutariirie ngimwire gwitikirika endo kinya ni nduriri icingi endo kinya ni andu me mabururi na ni makinya kuria guothe athiete mundu ucio ni endekete biu ona ni hakwa ngamwenda biu no riu ri ni ndigikwendete na ndie na uru nawe na ni kwendete biu tondu ndiguthuire no ni atiriri ni ekire uria Ngai augite ni ekire uria Ngai augite ekire tuge uguo na tondu ndekire ri Ngai augite atia ni ngakwehereria paper na mwaka muthiru kindu mweri wa kenda ri wa kanana wa kenda wa 10 guko gukinya December ri o haha channel-ini ici ri niho ngoretwo ngiuga atiriri mwaka uyu ungi turaingira ri Ngai araiga atiriri maundu ma Rigathi wa Gachagua ni mekurituha muno na ni kuri andu mekwanjia kura kuma kiama kiu na Wakenya ri angiri manjie kugaruruka manjie kumumena tondu kwina maundu mekwanjia kwiguria maundu maritu muno na reke haha hatiri uhoro wa one term kana two term tondu ndumiriri ndiri one term kana two term nona maundu maria ngoretwo ngiaria ri na maroro ndamaritie ri ni wega amenye atiriri we ni agire kugera laini iria Ngai amuhete koguo maundu maria ngoretwo ngiaria ri na maria Ngai akoretwo akiaria ri nimo marakinyanira na ndakwira atiriri ni kuritu he muthuri ucio reke ngwire ni kuritu ni gukuma andu aingi wa Kenya aingi aria maraiga one term ndakwira atiriri nama nie ndire muciasa na niyo na ndithomaga ngathiti na niyo na ndithikagiriria redio tondu mathaa mau nie ngoragwo toro ndakwira atiriri wa Kenya aingi ri aingi ni mekugaruruka no ndu maragaruruka ri matiragaruruka ni kumena Rigathi asa mekugaruruka mamwendete ni kuri roho Ngai nona ria Ngai igire ni kumuhe viva ni kuri roho ria Ngai aitagiriria andu magakwenda na ihinda ria kinya ri undu ucio kwehera ri Ngai ni toria mundu ainaga rwimbo tuge Castro Media ni urari iguru na rwimbo uretagwo event ciothe ni witagwo kuina wacoka kwaimira mundu ungi nake oka aina rwimbo ru rwathi iguru anjiriria kugiririo toria ugagiririo we urari iguru ri wambagiriria kugwa tondu kuria urathiaga riu uyu mweru ri ni ukwanjiriria gwika atia gwito tondu ni Ngai wiraga andu atiriri riu turaiguaga Castro riu ti ucio turaigua riu uyu urokire nona tugarurago meciria ni roho wa Ngai tugatwaro kuria Ngai we mwene arenda nona koguo andu ti ati mena uru nake no ni kuri ona maundu matiumbukite ni gukubuka maundu maingi muno na maundu megutuma kinya andu manjie kumumena na nie ndie na uru nake na nie ndi mwendete na nie ndie wa one term na ndie wa two term nie nugamaga ithenya-ini ria Ngai na kuhoera bururi koguo njuge atiriri korwo ni ekire undu ucio ngiri mwega number 2 njuge korwo ni etikirire kunyitithania andu a Kirima na hau ni angikire undu uria mwega muno tondu riu Kirima ri gikorwo kihana ta kinyitanithitio ni andu atatu Rigathi Arungu wa Thang'wa na Methu acio nio Kirima tondu moka ri andu ni mekumira na mamende na mamaugiririe nona na tumende muno na ni ati mundu thuire hari andu acio no ni atiriri andu aya eri ri enao ri matimwiraga uhoro wa ma no kuru kuri andu magatugithia 2027 ni andu aigana ni andu atatu Rigathi Arungu wa Thang'wa na Joe Nyotu
tondu aya ri eri ri matiitikira kwira Rigathima no menye andu aya ri one maramenya 2027 ite cito cirioho no uyu ri nangirugama kuguo ri no ukore njira-ini ya kura arathi orite aya makamonia turio hamwe no turaina rwimbo rwa Gĩisiraeli turahura ndarama hamwe no haria muico-ini ri Rigathi no agakorwo na thina munene muno na ti munini ni munene tondu wa mbere Mount Kenya ri tutiri andu agututetera bunge na unjire thaa ici Mount Kenya ni andu igana maragia bunge gutire Ndindi Nyoro ni aragia bunge na mubunge ungi ukoragwo Nyeri ndiraririkana ritwa riake wa Nyeri ucio ni aragia bunge na ucio angi akoragwo 2 term na ni hari mundu ungi urora ndiraririkana ritwa riake atongoria mokite nie ndiui ni kwagire roho ni kututamamenyaga na tene twamamenyaga othe no karigo kai matari athuri andu aya riu tagikiriganiro ni kabogo akoigua mwere matakiriganagira riu no ni urigagwo niki riu niho ngwenda kuga atiriri ithuĩ tutikoragwo na andu agututetera ningi riu mwena uria wa tutamuri kuri andu marenda guka DCP no munene wa DCP ri ndakimenda na munyite wega na haha tugakuhingukira maithori twina thina munene muno turaiguire Rigathi wa Gachagua ni arekera mundu gwitwo Sifuna na Babu Owino na andu ndurire ici ingi ri aria mamurutire giti-ini ri kia bunge kia kiria ri kia deputy president ri ndurire ici ingi ni amarekeire no ndari etikira kurekera aria mamweheririe a Mount Kenya na andu acio ri ni akirima na nio arenda tarigide ararekera aya tondu ni arakiona ona aya matira support president ihinda riri akona aya ni ega aya ingioya no mani support tondu matire mwena wa president atiriri na githe matiamweheririe tondu mamweheririe ri na gukorwo ati matira support mwena uria ri aramarekera niki uria agirirwo kumurekera niguo agirirwo kurekera kuria niguo agirirwo kurekera andu aya angi atongoria aya angi nigetha moka kuri we ri mamwire ni gwathiire uguo gwagithire no riu ri tutiitura handu hamwe ni tunyitithanie kiri riu uyu ndari riu koguo oi ahitania na Reverend Maina wa UGC ni uguo ohoro no wathira oka aero kaundu kanini tu atari na njira ndamba gwakinyira ni kurakaraga na undu ucio ugamuthukia ngoro biu na agatua uguo niguo ni no njire mutongoria witu twendete muno Rigathi wa Gachagua nyitithania andu matue kindu kimwe rehe Ndindi Nyoro tariu ri ungirehe mutongoria atia kuria witeithie na ni gwa Kaiburi na mundu murakoragwo nake na mutiambite guikara thi nake no arehe mundu ungi na he uria muthia nake na ni aregire guku impeach no weri no arehe mundu eheria uria haya Kiambu ri gavana ni Mugikuyu wa Mount Kenya arahurwo ni thirikari Rigathi handu amunyitirire ri ararehe uria witagwo Ngawa Ndu nona ati niwe uguthuro ki DCP Kimani wa Matangi ri eha ni amangi muthetera bunge eha seneti ri ya gutetera Kimani wa Matangi eha Karungu wa Thang'u uri waigua kiariria wa Matangi ndagiaria nona kuguo njuge atiriri Mount Kenya twina thina na ndimwire atiriri Ngai ni atuhete muthamaki mwega muno uretwo Stephen Kalonzo Musyoka no ni ndirona ugwati ni ndahoya uguo ni ndirona andu manene muno no Ngai araigania muthuri tondu andu aingi ni makagaruruka na andu aingi no na riu twagaruruka riu thina wi haha waima DCP ri nduri na kungi gwa guthie no tonyire 2 term tondu kungi ungithie tondu hatire kiama kingi ungikathe ungithie Jubilee nayo ni ehingiire ni aragia ni akomire riu ri tuge Rigathi we ni ageretie no ni aremetwo kunyitithania andu na gutua andu kindu giki kindu kimwe na ni njui nie maundu maingi mangiona tutingiaria no Rigathi ni agatuma ni watu muthuri ni waturutire wira muru ni tugaconoka ma
ariko twarĩtie maũndũ maingĩ mega maku na twarĩtie maũndũ maingĩ ma kweheria mũndũ ũrĩa no niĩ nĩ njũĩ tũgĩkinya 2027 ndakwĩra no ũkore nginya Rigathĩ mena Ruto nĩguo ndakwĩra no handshake no gũkorwo kwĩna handshake we no ĩnjaragia andũ makaiga wethiĩ anga nĩ wagũrirwo anga ciathire no ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ na arĩa marakĩhũmbia tũkuga no gũkĩgũrwo no nĩ atĩ 2027 Ruto agacoka na hinya mũnene haya tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ na niĩ ndiraiga ũguo atĩ nĩgetha atĩ ndĩna muoroto wa kũmũcokia kana kĩ no ndakwĩra atĩrĩrĩ Mount Kenya na bũrũri ũrĩa ũhana tũgĩkinya 2027 ndakwĩra andũ arĩa megũkorwo magarũrũkĩte thaa ici no numo no hĩndĩ ĩyo yakinya nĩguo makauga na reverend nĩekĩte atĩa nĩatwĩrĩte na ndakwĩra thirikari ĩgoka Rigathĩ agakorwo thĩinĩ haya mũtungatĩri warie ũguo ndaririkana hena ũnabii ũrarekereirio wa kuga gĩtĩ kĩa deputy president kĩ vacant na mũnabii akera Gachagua atĩ Ngai arauga acoke hihi maũndũ macio ndona ta maratwarana ndiũĩ tondũ ndigwĩte ũcio na no wega mũndũ kuga ũrĩa Ngai aramuonia no ndakwĩra atĩrĩrĩ nona mũndũ wa mbere kũgũithia Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka nĩ agakorwo mũtukanĩre mũno tondũ nona nĩ etagwo mwena ũrĩa akarega no mũndũ ũrĩa ũkamũgũithia wa mbere nĩ ũyũ witũ akamũthiga matawa-inĩ na korwo nĩ aramũteithia ona Kalonzo nake ndiũĩ nĩ atĩa agĩkaga agĩrĩirwo athiĩ na gũkũ kwa Nandi athiĩ na gũkũ kũngĩ athiĩ Mount Kenya no rĩu wathiĩ Mount Kenya rĩ nĩ mwamenana na mũgathe ũyũ witũ mũtikũiguana koguo rĩ nĩ mwĩkĩrĩre mburoko koguo rĩ Ngai ateithie Rigathĩ wa Gachagua na amenye arorete nakũ na arorete andũ nakũ tondũ gĩconoko kĩrĩa mũnona mwaka ũyũ maũndũ marĩa mekwĩyumĩria na gĩconoko kĩrĩa gĩkamũhumba 2027 nĩ kĩnene mũno nĩ kĩnene na niĩ ndiaragĩrĩria mũndũ na arĩa makiuga atĩ tũrĩ a one term kana kĩrĩ no wega tondũ nani ngĩkiuga thaa ici nĩ gũthurana ndingĩthurana na kĩroho ingĩthurana ndĩ ta mũndũ no reke ngwĩre nĩ tũgakorwo tũrĩte na nĩwona mũndũ gwĩtwo Uhuru mũndũ gwĩtwo Rigathĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩwona tũgĩkinya harĩa 2027 harĩ ũmwe wao wĩna hinya mũno atagakorwo nĩgetha aya magwe nona no ũcio wĩna hinya ehera ndakwĩra no makagwa na wandĩke handũ alafu rĩu andũ a tuta maigue rĩu Ngai wao nĩ macoke ndĩramwĩra wega na ngamwĩra rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ atũhete mũthamaki no nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mekũgarũrũka ngoro mũno meciria mao nĩ mekũgarũrũka mũno na ndakwĩra Ruto acoka Ngai no wega wagĩcoka mũnene ndũkanagĩtũhũre ũtwende tu tondũ yes nĩ tũraiga one term biũ na tũkona ta athiĩte ena wĩra mũnene mũno wa kũmweheria harĩa na niĩ ndamwĩra one term nĩ njega ũguo tũrauga no kĩhĩtũka kũndũ ũrerwo one term no nĩ atĩ rekei ndĩmwĩre cia Ngai na ũrĩa Ngai araria tũtige gũthikĩrĩria ground ũrĩa areka atĩa ĩrauga na mbere yarĩ one term mbere nothi na ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ mũkahota no nĩ mũkaiywo no ũmenye rĩu mbere ĩyo rĩ ndakĩire kura ciothe gũtiagĩte kura iria athurĩtwo nacio acio nĩ akũtia Mount Kenya koguo kwĩna kũndũ kũingĩ mũno tũrĩte na Ngai atũteithie tondũ twacoka haha kwanja andũ arĩa ndĩraiguĩra tha marĩa mbere nĩ atongoria aitũ a Mount Kenya tondũ nuna kinya itĩ icio menacio icio nene makaheo gĩtĩ kĩhana kĩa MCA mũkanino hinya mũkorwo mwĩthĩ mũtigakorwo na mũtirĩ ũndũ mwakorwo mũkiuga na mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ katiba no ĩgacenjio acoka na mũkaheo mbia nyingĩ mũno
gatiba ĩcenjio. Nĩ ĩgacenjio. No harĩa ĩgacenjerio rĩ, mũkamenya noho mũkarĩrĩra. Mũkarĩra mũno. Na we ndũrona ta rĩngĩ mũtungatĩri katiba ĩno twamĩrehire ka sector kau ka rĩu for example thaa ici mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta arĩ ona hinya angĩkorwo gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa two term ta rĩngĩ Uhuru thaa ici angĩrĩ president ndũrona ta kaũndũ kau nĩ gakoragwo kahinyĩrĩirie. Katiba ĩngĩcoka rĩ, angĩcoka rũcinĩ tondũ menye nĩwe mũndũ wa mbere gũkorwo na magavana, gũkorwo nĩ corona, gũkorwo nĩ ngigĩ, gũkorwo nĩ ihuruta, nĩwe mũndũ ũrĩa wagio mũno wa mbere. Koguo Ruto ndara struggle tondũ nĩ athomete harĩa deputy president ũrĩa kwendekana. Ũguo nĩ kuga we angĩcoka rĩ, Uhuru acoke rĩ, no eke maũndũ manene mũno tondũ nĩ amenyete maũndũ maingĩ. Na mũndũ ũcio ona mwage kũmũthura, mũndũ ũcio thĩinĩ wake ena ũthamaki ũrĩa ũtangĩthira. Na mũndũ ũrĩa Uhuru akageithia ũguo, ndakwĩra ũcio no akoya gĩtĩ amũgaithĩrie ũthamaki, no ndirona akĩgeithania na ihenya. Haya ndirona akĩgeithia aya mekuo. Nĩko kahĩndĩ gake kũmwĩra no akageithia. Wow, tũgeterera. Na ndĩmwĩre kũrĩa akaroria ũthamaki. Na gũtigakorwo gwĩ kũũru. Aca, gũtigakorwo gwĩ kũũru. No aya mekuo, nĩkĩ gĩatũmire age kũgeithia mũndũ ũmwe witũ wa Mount Kenya? Nĩkĩ kĩratũmire rĩu atarĩ thirikari-inĩ ndanarehe mũndũ witũ, ararehire Matiang'i? Rĩu we wetereire ũkĩogeithio? Nathĩrĩ ũkĩogeithio tondũ ena ũthamaki thĩinĩ wake, nĩaramenya ũrĩa areka, nĩaramenya no ũbatiĩ no ũtabatiĩ. Koguo ithuĩ twethe ũthiũ wa Ngai, tũtige atĩ nĩtwenda mũndũ, tũrenda tũmũthure na wendo wa mwĩrĩ. Ithuĩ nĩ twethe ũthiũ wa Ngai, Ngai witũ rĩ atũtongorie na atũiguĩre tha, tondũ twarega ũhoro wa Ngai ma ndakwĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo Ngai nĩ mũnene. Ona andũ arĩa mamũkĩrire rĩgathĩ kũrĩa magacoka kũiguaga maũndũ. Ta rĩu he mũtumia ũmwe, he mũthuri ũmwe wana kũu nja, ndarĩtie ngiuga mũndũ wa Ngai ndũkarie mũno nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Mũthuri ũcio akĩhũrĩra thimũ, ahũrĩra thimũ akĩnjĩra maũndũ maingĩ, rĩgathĩ nĩ ithuĩ tũmũnyitĩrĩire maũndũ mothe gũkũ, twagĩrĩirwo kuga ũguo, wagĩrĩirwo kũmwĩkĩra hinya. Na mũndũ ũcio tũhoete nake mĩaka, no nĩ aroka kũmena nĩ ũndũ wa rĩgathĩ, na niĩ ti kũmenana twamenana na rĩgathĩ, nĩ kuga ndĩrauga o ũrĩa ndamwĩrĩ, tondũ atongoria mendaga gũikara makĩririkanagio ũrĩa Ngai areka atĩa, ũrĩa arauga. Rĩu hatikĩrĩ na thĩna, no nĩ atĩ ona andũ arĩa menja nĩ makanyitwo nĩ kĩmako nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio. One day one time nĩ mũkaigua kĩũndũ gĩkamũmakia mũno. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, tũtingĩkĩhũra rĩgathĩ tũmũtete na tũtirĩ na ũngĩ, ũyũ nĩwe witũ, nĩ tũkũmĩrĩria no nĩ acenjie. Anyitithanie andũ, anyitithanie makata. Ithuĩ nderĩga gwĩta mũtungatĩri ũngĩ njangiri kameme-inĩ. Mũtungatĩri ũcio wa kanitha ona ndena kanitha ĩmwe rĩ, wena kanitha makĩria ya igana rĩ, na nĩ maigua mũndũ wao nĩ etwo njangiri rĩ, ũraiga nĩ makamũigua? Matingĩmũigua. Nona koguo ona tugaga rũrĩmĩ nĩ gacinga gacinaga mĩtĩ yothe ĩgathira. Koguo rĩ ũkĩaria ndikuga siasa nĩguo igĩthiaga, tondũ ndũngĩkĩaria ta mũtungatĩri, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenyerera. Haha weta ũyũ njangiri, Waibũri nake nĩ wamwĩka ũguo, ũyũ nĩ Ndĩndĩ Nyoro, ndũrĩ ugaga ũũ, nĩ Gakunia, Kuria nake nĩ Gakunia. Na nona Kuria ũcio, Kuria nĩ ethete njĩra, Kuria netha njĩra nĩ ũrĩa mangĩnyitana na rĩga. Na nĩ rĩu niĩ ndĩrakwĩra thĩinĩ wa kĩroho, no rĩgathĩ akĩrega, akona mũndũ ũtagoka gwĩka atĩa, kũngunyanĩra. Nona koguo rĩ, na maũndũ mangĩ rĩgathĩ aragia rĩ, nĩ aragia kĩũndũ ũkona rĩma mũndũ ũcio ena ũndũ areka atĩa, arauga. No andũ arĩa mamũtaraga na andũ arĩa monaga nĩ arora na matiramwĩra yaigana nĩ erĩ, na andũ acio nĩ mahĩtagia mũno. Nĩ mahĩtagia nĩ kwaga kũmwĩra.
we haya uri hau mutungatiri ri ni watwira horo wa urathi na urathi ucio ni wa makia tondu he urathi ungi uraheanitwo mwaka uyu ukiambiriria horo wa ikuo cia celebrities na atongoria na riu we kuringana na urathi uria watwira urathi waku ri hene kinya riria woire na ukihandle kuringana na uria ukiui ngai riria araria uria ubatie gwika hena andu aingi muno maheirwo maurathi na nikiona gupostitwo kuria nenda-ini cia ukinyaniria ndiu kana angi ni magotetwo na maritwo ukona mundu ni apostwo we ndugukua we ni ugutura we ndugwika atia hihi riria maundu ta macio maraumira riria uraigua ta urathi urakupoint weri mundu abatie gwika atia tarigi mundu atawi mundu tari mutungatiri riu ehani arerorera ubatie gwathika waigua mugambo wikiona mugambo orau urauga tau nona korori gathi ni arumirire raini o ngai aritie ri ari thirikari-ini tondu amwirire thirikari-ini ni mundu ungiri kundu kunene muno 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 no riu bebe no iho na gukorwo tukimuhoera muno ri agathia miehereire koguo njuge atiriri hindi ya mundu aigua mugambo ri taru ira twaheanaga ndumiriri ngiuga mwaka muthiru ndonio muti munene ri na muti ucio ngai arigania kuumunya ri ni utambite muno miri yaguo ri muti wina ngumo muno ri muraikoka awoya iguru aumunya ri ngai the ndaugire kwina miti ingi akumunya riu kumunyetwo igana tondu ngai nyaugire ti miti mugambo anjirire ti miti ni atongoria ngumunya riu kumunyetwo igana kuma hindi iyo tondu muti ucio munene wa munyo ngai aigire ni akumunya miti ingi mingi muno itho tikoretwo na uyu reto uyu uratuika roragirwo Jirongo amathikaga toci no ucio ungi etagwo uria wahurirwo rithathi riu ri ngai aheanaga ndumiriri nigetha atongoria acio maigue o mahoe mo ikinya ria kuho kana uthii ukore mundu ucio uraheana ndumiriri umuria atiriri ni ndaiguire ni waheana ndumiriri njagiriirwo gwika atia nuona tuhoe ndi mundu uria guthii gwika atia kuhoya riu ndakwira atiriri bado riu nacio ri kwina miti ingi na ni tutingiheana urathi mundu athia kone uru ngai aheanaga urathi nigetha urathi ucio uguteithie taru kwina andu ingi muno mekumu mwaka uyu wa 2027 niwo kwina ugwati munene muno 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 koguo ni turabatara kwimenyerera muno tondu muthiro uria uronekana ri ni muthiro uroka na ihenya na muthiro goko karehe kiundu kaigua ucio ni athira after thiku 2-3 uhoro ucio gathira Raila no urari na ngumo gukira Raila gutiri ndeto cia Raila ni ciaragio ciakirire ki cia Jirongo irakira ki cio ngirakira ki nona koguo kwina spirit igutonya andu ya kuninana kuragana guthianira haya andu aria angi wa Kenya Wanjiku ugiragwo hari uri ugakora ni wikiro kiundu nona tondu ndige spirit gikuo tondu ni turegete kuhoya nigetha ngai eherie kiroho giki gikuo no ithuĩ turenda riri kuga one term ndingieheria gikuo 2 term ndingieheria gikuo 2 term ni ndingikarangirwo ciana irie 2 term 1 term ndingikarangirwo ciana kana cai urugo ciana inyue nona turabatara o kuigwa mugambo wa ngai na twathikire na twike uria ngai arauga age ngwire no kwina atongoria mugwanja mena cancer na iguru muno na atatu ni amauti Kenya no ndu no ukumira ona wahitho ngai aheana ndumiriri atigagirira ni amenyekana ona kwa hitho kwina andu a cancer atongoria na ni ukuona undu ucio na ni ukumira urona ihenya mwaka uyu ni ukuigwa na ni ena cancer ucio ena cancer tugwika ni mundu oe ihinda tondu ngai nona thina uria andu marite na kiriro kia wa Kenya ni gikinyeire ngai koguo ri meguikirio roho wa kuriana o enyewe kwa enyewe aria angi ngai amaikirie mirimu nona gukorwo gwi kuritu muno yani kinya riu wageria kuga 1 term kana 2 term ukaigwa riu meciria-ini tutirabatara 1 term kana 2 term turabatara kwamba guthikiriria ngai arenda atia twagirwo gwika atia twagirwo tuthie naku nigetha ngai atuiguire tha nona koguo nie ni ndirahoya muno ngai atuiguire tha na atuike wega njoke njire atongoria
MCA akore kundu gwitwo Kiambu ne matige kuhuthirwo na matigetikire kuhuthirwo ma impeach mundu gwitwo Gavana Kimani wa Matangi wona tondu nie reke ngwire nie ndakoma uguo ndina undu ndenda Ngai anguuririe thie nyingire kuria kigongona-ini hoe undu ucio no uriuka na kwina mubango wa kweherio giti-ini kia Gavana na ti mubango mwega na bara iciothe na kwira atiriri andu a Kiambu na MC aria makuhuthika ri na aria othe mekuhuthika na mbunge na kiri ni makaugaga woi korwo ni tuoi tutingieherithia mata Kimani wa Matangi nona tondu Kimani wa Matangi arakua na muthini na wari ari marenda kugutha uria urathikiriria muthini kana urateithia muthini nona koguo Ngai arora kiundu gikiri ugakora kwina atongoria matari na tha we wathire hau uheagwo mbia nikio ona tangihota kwaria mbunge ni ndaririkana uria ungi waragia mbunge ndi Nyoro andu a Mount Kenya ndi Nyoro Kimani Ichung'wa na Kimani ri aragia biu koguo ni mundu ungihota gutetera riri ni mundu ungihota gutetera Mount Kenya ni mundu ungihota gutetera andu ao me urumwe-ini riu hau no uge riu tuhuritwo muno ondu kumwenda no ndiraiga atiriri uragweta watuta kinya mbunge angira ngiri matire maria mbunge na matiaragia nona no ndi Nyoro na Kimani wa Ichung'wa acio nio maturaga maragia mbunge na mumbunge umwe ukoragwo na guku Nyeri hatiri angi maragia koguo ithuĩ Mount Kenya twina thina ni twathurire andu no tutire andu agututetera ururi ndurire ici ingi ituraga ciaragia mbunge koguo ithuĩ tutire na hinya witu ni andu aria twathura na ithuĩ ni ithuĩ hinya wao no ithuĩ twi hinya wao magatwira tutuga one term no ni atiriri ona twauga ri na tumahe itiri gwiciria acio nio magitagwo tugege gwiciria nio metagwo tugege twathire mbunge gutire undu tugaga tondu nduri wona kindu kiuru ta muthurite mundu na ndangihota kwaria mbunge wara mukwaria kiria githungu ndwaria githweri haya mutungatiri turio hau ri koguo hau haikare uguo na Ngai atuteithie na njire andu acio a Kiambu mama ona mheshimiwa Kimani Ichung'wa Kimani wa Matangi no muru wa nyukwa either uria mukuru mama muno korwo kwi mbara ciana koroho nie no ndimwire tumwendane murekanire na ndiakiuga ati to muhitanitie ndiui no ni atiriri no ahote kumwaririria tondu Kimani ri ena hinya munene muno na mundu ucio ni arutite wira Gikuyu Gikuyu ri we korwo Kimani Ichung'wa niwe mumbunge wa guku kiria ri Kasarani ri ona haria tuigite kanitha ri hangiri na matawa uingagirira andu maini o inye mukoragwo constituency ya Kasarani headquarter kiri kweri korwo ni Kimani we twambate Gikuyu muthenya umwe to kuri andu thia gucerera na kuma njitaga angi manjiraga gira gathimiti muthuri ona kimenago ri no ona kimenago ni uri aragia no hawira Kimani na Kiamba ni tuthiete kou na andu ni marutĩirwo wĩra ni wonete onawe nginya Kiamba ona ndirathiete handu hoteri-ini uguo itekugweta ni hai na andu makimenya na ngimuria riu guku ri murauga no mwathura u 2027 akiuga Kimani ri Kimani we ni arutite wira tiga no kwaria ri angitiga kwaria mwaka umwe ri niwe tungicoka no Kimani ri ndahuraga andu agwake akoragwo akiariria bururi nona koguo arwaga maroragia Ndindi Nyoro ri arutite mbia ku cia guteithania ucio ararutire ku na Ndindi Nyoro na kianjirie wira mbere yake koguo tigai gutuhuragira Ndindi Nyoro tondu no mutinde mukiuga thega na the mumbunge ungi ugeciria kurugama kiharo ecirie wega Ndindi Nyoro na nginina mbia no tumucangire gwitu no tucange tondu wa mbere ni anyitagirira andu ni mundu wendete andu na wega wake ni guthikiriria na giku giki Ndindi Nyoro arekire ni kiagiro kihingure wa Kenya meciria
angikorwo eka undu uyu mũmbunge ri deputy president president kuma haria thi kinya haria iguru gutire kuriha nona koguo muthuri Ngai arokurathima na gwike wega na thi na mbere na kuongerera ugi na riria Ngai agakuhe giti gia president maundu oro mau ureka wikaga kiharu maugekira bururi ugekira bururi tondu ithui ona mbia ciaku cingithira Ndindi Nyoro no tumucangire tucange tuge campaign ona ucio ndarabatara mbia cia campaign Ndindi Nyoro gwitu ndarabatara mbia cia campaign arabatara kwira andu ndirenda gucoka ringi ni uguo ai ona uri urenda gutikia mũmbunge kuu ri no wetereire Ndindi ehere akarugama Ndindi arikania na kiuri riu no wone giti urenda kinya na kuria thiini biu ona kungi ona ndigwezia ndi akinyite no bara athondekete uthii ukore coco wi kuu aiga mundu no Ndindi Nyoro amuria gavana no Ndindi Nyoro mũmbunge no Ndindi Nyoro president no Ndindi Nyoro ukarigwo atiriri uyu coco nake ri yani kiharu ri andu matonyirwo ni kiundu kiu kia Ndindi Nyoro muno ni araruta wira mwega muno turi hau mutungatiri ri ni watwirite ona wambirie gutwira tene muno na 2024 na ku ati 2026 ni gukarituha muno tukirikiriria 2026 ni gukarituha muno na ukiuga ni gukonekana equal accident ke mwaka uyu ukiambia accident iria cihanikite tari ira turaumaga na Ikuru turakora bathi kiria ngari iyo matatu iyo iragwirirwo ni trailer andu mugwanja marakua hau na nituonete nitukoretwo tukireport accident every now and then na ahujia handu andu manyitane mahoye ri riria turona ahujia riu ni marokanirira kuria nenda-ini cia ukinyaniria gugatuika we urahaka andu na mutu ati muhujia ungi ni arahe andu mitu ni mura kanitha andu mabatie gwika ati tondu angikorwo ahujia ni marokanirira ri hihi tukuhota kuhoya ati twi hamwe ithuĩ ta akristo ni undu ri ngiuga ri wa mbere ri ithuĩ ahunjia tuhana wanasiasa reke twarie ma tutiendaine riu ri angikorwo we uraigua kuheaga andu mutu ri ni gukuringana thina uria ugereire na ngoro yaku kana ni heani mundu tari muheani one billionaire no ukwe wagite kinya githeri thukuma wina mutu nyumba urabatara ukibao wone mboga no ukwire hau ni kuri mutungatiri utari muheani no igwa ni kuri mutungatiri ukuaga thina wa mundu ni arakuhunjiria na ni areciria uria ungiteithika nacio nio ndakwirire atiri makorwo thiini wa ibuku ria Mika acio nio metago athinjiri Ngai uria wama yani akuaga murigo wa mundu ungi tari wake kuguri kuga ati acirika ni marahakwo na muturi ni undu ndiraheana muturi no ko ni ndikiheanaga no haria ni mutoka kunjoya ngiheana ri monaga ndithi muno ri etogo ni waire atumia ndigwa Christmas na ni twoire ngwetereire iwe kana kugweta andu undu ni ndamaheire ri ndamaheire ni tondu wa thimu iria nyamukagira uyu ena thina ni school fees uyu ndari gia kuria uyu ni aingatirwo ni muthuri ena ciana inya ugwika atia tigo muikirie 1000 one gia kuria ugwika atia ukona atiriri handu ha maundu macio mothe ri ingigura mitu njoke nguhoe mutu hoya uria ungi mutu njige hau mundu uria no etia andu othe no magikuaga mutu tondu okorwo ni mutu ri ni gukiaga ithuothe ri ona ni ngire JCM ngigira mutu ndingirarira JCM kwena ikombe nima umwiro kinengeraga aria ngiri ona ni ndirabatara ki no tondu ni ndina hinya wa kwigurira ri ucio urateithia andu aria matari na hinya ri egukirathimo muno ni Ngai ni no njire Bishop Ben ndakae guthikiriria ndakae matu make andu tacio mararia ati kwina andu marahakana ati ni undu wa cirika kanitha yo yaihurire mutanjitie kuheana mutu koguo we niwe uwi mathina maria makoragwo JCM nona koguo JCM kwina andu itonga kwina andu athini na itonga ici ri itingimenya thina wa muthini mutongoria wa kanitha niwe umenyaga mundu uria utari kindu wira waku ni waguire ni wabutiro wira mutungatiri no umenyaga anake makihikania na iretu no umenyaga uria na HIV uyu ndari na marenda kuhikania no uyu tondu watu kuhikania uthie gokera mutungatiri nona ukamuria wena muiretu ri ukwira mama kanisa nake mama kanisa akirehero report
riu ndu mutungatiri ni ahoyagira uria ri na ni anyuaga ndawa ri na githinde gukira mwanake kana akire muiritu mwanake uyu ri akoragwo e murwaru ri koguo no nyende wethe ki mundu ungi no mundu uria ndangithie kwira mofamu no wa biashara oke atungate acoke no ni munene wake tuteithiririe mundu uyu nake ageka atia akaruta indo ciake koguo andu acio maraiga ati guteithia onani kwanja ndarikia maundu maria ndinamo nigetha marie biu onani nguthondeka ikumbi kana thigi wa kuheaga andu aria matena gia kuria irio tondu riri ona riria ndatumira mundu 500 ri 200 ri tofauti ni ki atiri koguo ri onani ndingithura guteithia andu aria matari na hinya koguo andu acio mararia tigana nao mararia ni tondu wa kurigo na gukorwo matingienda kuheana nona we nduri muheani no we uturaga uheago uhothagiro wikaga magongona no mundu wi hau no aria thina wi hau na we mutungatiri koguo hau njuge kungiri tiga Ngai atuteithie ri ukoraga utungata ringi uhana uteti nduranyenda ungiurio kiria kiratuma umene ri atiri ndungatiria anene twakoragwo ciama nao ndakinyiriro noguo kiama giathirire ani twamanengere mbia ciao gitunyo ciama icio ciatungatiri ciama icio inya ndiradai 1.8 million we milioni imwe na ngiri 800 na ni ahunjia magutunya na ni ahunjia riu na kiama kingi ngoragwo nakio gikorwo na revi ri ndie ndatunyo na ndite maita mau ndite maita mau na andu aria magutunya ri ni arata aku murianagira nao na mamenya ni magutunya ri magutuma ni uko igwa ndakwira atiriri ukoragwo uyu ndarenda uyu wamuria ni kiri mwamenanira hatiri ono ngi ukumena ni gwaka kanitha teyo ono ngi ukumena ni tondu nwaje kwihumbaga thuti yani ithu tumenanagira kindu hatari kindu nginya gitangirio ni ciana ni andu riri ni andu tangihota kumenya ithu atungatiri twagirwo ukorwo tukionia andu aria angi njira ya wendo kunyitana tuonia atongoria itu tumanyitithanie tumatue kindu giki imwe riu tuhana andu a one term na two term matiraiguana na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩonereria andũ arĩa angĩ koguo hau hena thĩna mũnene mũno na hau ndingĩtigĩra ngiuga ũguo niĩ ona mandunya no njiganĩire no Ngai nĩoĩ atĩ niĩ ndarutaga mbia ciakwa ngang'ang'ana ngera wa Muthoni nyongerera ngiri na kĩama ngatwara twakuhe rĩrĩa ndakinyĩrĩrwo kwanja rĩrĩa ndĩrako kũhingũra kanitha ũrathaka we kĩama ndagĩrĩirwo kũnengerwo mwaka mũthiru mweri wa 7 kĩu gĩkĩ nakĩo ndagĩrĩirwo kũnengerwo mwaka mũthiru mweri wena ciothe ciũkĩte inyitanĩte ũguo kĩanjikare na arevi acio matirandunya na andũ acio kinya wameta rĩ magũkũrehagĩra thimiti ũyũ mwĩ kĩama kĩmwe rĩ nana kũhũthĩra rĩ ona ũngĩmwĩtia thimiti ndangĩkũhe mutungatiri ciugo cia mwico tukirikiria ucoke uririkania andu uhoro wa kesha ucoke tuhe namba humburie Biblia tuthome turaini tweri sawa tuthome Biblia humburia Galatians ndimuririkanie kesha nene muno muthenya wa Friday kuria bypass ya Rwai ni tugakorwo na media ici ciothe urona haha ni tugakorwo na Kameme TV ni tugakorwo na andu angi aingi muno ainia mithemba yothe tugakorwo na ukuria twai kunyita ugeni muno tugoka tugoce Ngai twi hamwe twambararie Ngai hamwe tuigue kiugo kia Ngai tuigue uria Ngai agatwariria tukainuka turi andu arathime na twarie kirathimo kia mwaka uyu na ndakwira we ungienda gu support ri ugeni gutu support tondu kurehe Kameme hau ni uguthithinanga ni ungigua no uthii urihe kuu ri ni sawa ni tugukena ungigua ni gunyitirira na ngiri yaku 1 2 3 4 5 uguo 10 no tugukena na tondu munabii wanyu na ni ndimuhunjagiria na ngamuumiriria na ngakorwo ndimunyitiriire muno na mahoya hari wiki ngorogo na thiku 3 cia kumuhoera hoyagira kinya mundu kinya tutetwona na twaragia na thimu ngamuiga tu mbere ya Ngai ona inyuĩ tikirai kunyitirira mutikareke njonoke ni moigwa ni ndatunyirwo ni atungatiri
na ndatunya ni atungatiri wenzangu na atungatiri akinya no marebiro kinya guka kihinguro gia kanitha to mariga guikara haria anyonage na ndi mutunyete pia ona kesa matingiuka matingiuka no na ni ndirakenire ni Ngai kunjehereria andu acio na ndirahoya Ngai muno ngoro yakwa ndiri na uru nao no ni maranjikire uru no Ngai uria watumire twake kanitha ucio kinye hau agituhe mbia icio ri ni njui Ngai no egutuhe na Ngai ni ekundathima na ni ekunyambararia na njira ingi 5 Galatia 5 namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 no ngona Mobisi TV ri umwira na ngana turamunyita ogeni kesa-ini pio ndaiguire ndathia kesa aza ni athiaga ni athire guthie tuna resolution jero cia mwaka uyu mahoya na tu iria athiaga ndakimona twagithiete kurugia mwaka nginya 31st ai Nyahururu kurugia mwaka ethio ni andu othe ni agoka tugoka nake haya ithano cigana ano gwitũ atoka ona ni kisa ya mbere uguo ndukuge ndokaga tondu ndatirite already okay tukarora ngatiga ndahuraga visa haria ri tukurute karaini ga ni gaki tathomaga 14 turikiria hau tondu ri uhoro wothe wa watho ni uhingitio na kiugo kimwe uhingaga na undu wa kiugo giki kimwe nakio ni giki kiriku atiri enda mundu uria ungi uta uria wendete we mwene one term na two term okorwo ni mekwenda gutongorio ni Ngai enda mundu uria ungi uta uria wendete tondu andu aya kumenana kwao ri magite kuhingia kiugo kia watho wa Ngai na makaga kuhingia watho wa katiba ya bururi magatuma andu aingi makue kinya Njirongo akwire hau nona tondu wa kiugo gitagwo kwaga ki wendo nona ciana iria ingi nyingi ikuite ri na tutigaciona ringi ri cikuite ni tondu wa kiugo kwaga wendo na nikio ronire na guku Nyeri ndiu kana ni Nyeri muthigari akaratha mundu rithathi 4 na ndaraigua thithi tondu ngoro yake ena ngoro ya unyamu ndena ngoro ya umundu ndenda kumenya muciari ucio ruo ruria ekugerera kana ciana icio wi bata ni wike utamburo wonekane niroraganire we muthigari no korwo we muthigari ono toraganite mundu ucio niki arekete niki araiyete urari na hinya one kiraoni kana urute kibande umwe ndi muthigari akumunyite netikire nikutuonete mundu agithie kunyita mundu ucio akahura muthigari wona ni watho nigukirokiraga ukenda kumenya niki koguo ri na thigari iria irahurire andu magiotha puru ri ni wendo matari nona ni twagite wendo koguo ri koimburi na rigathi gutigana ri Biblia irauga atiriri enda mundu uri ungi otoria wiyendete koguo haha ri ni kuga ni haya na ngap tondu hena mundu umwe urenda gukungia wara naguo wara uyu ugutumirira thina-ini munene muno nokorwo ki mundu gikirokire gituku areto uriku areto Royce Kimu Royce Kimu areto Aloisi Kinyanjui no Royce Kimu nake torakire na no arugamaga women rep by the way arugamaga Kiambu Nyeri na no etugathu okay ate ni gugaga hako Nuru ndanathi maundu make muno na ndamwita ndokaga riu no ngire kese ino menye kana ngacenjia kura ona kogi ni ararugama areke ngwire enda mundu uria ugitoria wendete andu a one term atongoria ri ni ndametire kihinguro gia kanitha makiheria ni meguka matiokire no Kalonzo ri uria utari mugikuyu niokire kogi ri niokire onokorwo ndaikarire okire na akinjariria na akinjira gitumi kiria gikugiria aikare agicoka akiguthuka aria atumitwo riu ite kurora uhoro wa kiama kia UDA na kogi ni murata wakwa ri na ni ndiramwita na ihenya akonekana ri ngwaga kumuthura niki true ngwaga kumuthura niki mundu athuraga mundu uria tiga kurora kiama uria kirauga rora mundu ucio ararutira wa Kenya wira atia mundu ucio mungiteithania nake atia mundu ndireta na ihenya
na Kogi ona riu ni ndagwita Kesa ugoka agoka Kogi ni ugoka nie wa mbere Kesa njitite andu a 2 term na 1 term ko tutigakorwo tukiari horo 1 term na 2 term ni Kesa koguo Kogi ni ndagwita Kesa ya Friday na we ni ugatuma njuge ona kanitha no yo rio Kiambu tariu ni kura yakwa ni ya Kiambu Tanjira gwaga guthura Kogi mundu tuwaine ni murata wakwa ni yakinya kindu giake tucemanagia andu kari ya bill ni thure mundu atanjui one tariu Kogi ri ni andu meire ngihe atumia a ndigwe mituri ya kuriire mitu nona haya Kogi ngiaka kanitha ri ni angurire rori ya mahiga nona nie ri Kogi ni hindi turamenyanire Karungo wa Thang'wa ri tuikaine kinyehera giti-ini na haria twacemanirie nake hindi andikirwo message andikire mundu ukoragwo media mwite kugweta message maragio horo wake akimwariria kaundu gatari kega akirakara muno Karungo wa Thang'wa ni anyonirie message iyo gwi thaa 6 cia utuku na akinjira ruo ruria ena ruo na ngimwira ndakuhoera Ngai giti giki gia Senate Ngai akuhe kinya andu acio magaconoka ni kuma riria Karungo onire giti gia Senate ni tutie tuonana ni uno ndo ndanahura thimu ngamwira no nyendetwo oi ajira gwa guthura uyu uronekana niki gwa kumuthura niki na nie ti kumumena na nie Karungo wa Thang'wa na ndimuthuire kwanya nie ndendete utangathi wake muno no nie ri anitha undu iki Kiambu ri ye ngaiga athurai Kogi mwabatara mbaca riri mwabatara wira ri ngathiaga kwira uyu ye na kamwana ke ai arenda wira wa jeshi jethera njira nona Karungo wa Thang'wa ngamwona ku na riu thirikari ni tondu ndari arisaini kuria no oyaga mucara na ndingimuona riu renda kuga riu ndamucokia niguo ngeka ndikiri na uru no ni atiriri nie Kogi ni murata wakwa na ni murata wa andu aingi mundu ina bata na andu na hau niguo tutigathura thuti tugathura go 1 term ura wa 2 term uguo tutukanio tukabatukania uria mundu urabiri ni mutongoria oya ucio agikorwo wa 4 term oya ucio twatukanio guo gutire thuti ona korwo inge mathure ni makagwa aingi makagwa muno nduriki hau bibia igatiri enda mundu uri ungitora wiyendete riu kire kiraturia ni kwaga kwenda mundu ucio ungi na ikio ndaiga Karungo ndimuthuire no wendo uyu wa Kogi ri ni muingi haya wendo uyu wa Kogi ri mundu mwito Mount Kenya ararwarire Njirothiga o hau ri aramwitiria mbia na cironekana aya Mount Kenya ri na murono Mount Kenya ri na ni maroi ri na ni marahuragira thimu ni andu aya angi 1 term ri ona gucokia message ona he mundu umwe nake ndikana ni mutwarugaga kaniki nake no 2 term na utongoria-ini nake akiranira mbia aheanire nego thindore video yo menya no na mundu ucio no anjirire nego ndehere 100,000 nginya umuthi haya riu ri ou wothe kuri ri amenye kigongona gitihenagio tondu na ti ndamwititie na gitinaga kurika nyundu woguo koguo Castro taru ungirugama ri na ni tuwaine ri gukuma niki tofauti ya Kogi ri na acio angi ri niki ugo tu ate unda kiu gitingituma tondu kwi mundu wi unda ni agateithia mundu utari unda-ini kwi mundu wa 1 term ni agateithia mundu wari 2 term wona irikio Biblia raiga twetane indi mungirumana ri mukirianaga kurumana gukanirira we njui gugutwara ngatabaithikiri ya kuiya wewe ni mwizi wemenyerere imutikana ninane inyue ene thoma raini iyo ringi indi mungirumana mukirianaga ri wemenyererei mwimenyererei mutikanani nane inyue ene tondu mwaga wendo mukuninana inyue ene ni kiugo kirauga na tutiguthoma hangi mwimenyererei mutikae kuriana muninane inyue ene kiria githungitie Mount Kenya ni uria turariana turianite tukariana
ahunjia andu a thoko andu a nduthi andu a rori oi Ngai arotuiguira tha amen na andu acio maragwiriirwo ni rori Ngai agirie family yo maithori na horo ucio ni ukunjurite ndinahota kucokia mitino yo ni twakoretwo tukiaria oguo kugite bururi uyu ni urabatara mahoya maingi muno ona kesa iyo ni tugakorwo na ndagika citu cia kuhoera accident iria ciekuo ni tugakorwo na ihinda ria kuhoera thirikari iria ikuo ni tugakorwo na ihinda ria kuhoera opposition iria ikuo tondu nie kanitha wa Ngai ni ndungiuka kunjira ati ndikahoere ndikahoere nie ndukahe kindu ndiragwitia reke ndungate uria ndungata no ithuĩ tukahoera andu othe koguo tuhoere bururi ugie thayo ugie ndawa andu mendane bururi wagire koguo njuge Ngai wa mũrathime na mwike maundu mega na nguririkania ringi twina kesa mweri 23 Friday ino na mugetikira gukama ukahai muonie andu uria munyendete andu moke kuri mwihu na kwa hindi wengi mwapakite ngari kinya nyona twina compound nene hindi ya kesa ngari go Ngai ino ni turauga ni nene ihurite ngari koguo ri ni ngakena guka gwaku tunyitirira rugama na ithuĩ ona riu turaka ruthingo ona riu twina kesa tunyitirire na Ngai ni gukurathima ukienda guka ni haria bypass ya Rwai koguo ika Makis ukoya ngari turathi na Rwai turio bypass uge uigo stage etagwo Samata kana haria na Bilifa ihitukiire stage iyo ni ukona kibau kinene kina mbica yakwa wi mwena wa Kagundo Road uguka Kagundo Road umite Kayole Njiro Kamuru uke bypass woe ngari cia guka na Thika Road ni stage imwe uge uigo stage etagwo Samata namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 na yaro murathima na gwike wega irehaga Wilson Irungu we ungienda gutu support. Thank you very much tumucokerie ngatho ni nyumorera video ino nginya hau yakinya na ni kama ya uringi agikorwo werorera na nduri ra subscribe gakoyo subscribe na hinya notification bell nĩgetha tuki-upload video gakorwo ya mbere na kwerorera ni wega kumenyithia tumana mundu gwitwo Chuma Moto kuma kuria wa Chuma Moto TV tumana DPP kuma kuria wa Kikuyu Star tumana mundu gwitwo Kish kuma kuria wa Kish Media na Mweroreri TV Mwereri TV tumana mundu gwitwo Gikaro na Wambui tumana mundu gwitwo Mumbi kuma kuria kwa Mumbi TV tumana ino ingi ni yao ino Wangui TV tumana Wangui TV tumana Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media ginya hida leo rege bye bye na wapenda sana ni Getoti Mokasi. Amen, barikiweni sana. Twathinde gacigana wana wa nĩ njega.